Thutha wa kiumia kĩgima gĩa gũcarania na ciana igĩrĩ cia nyina ũmwe iria ciorire mũthenya wa kiumia, bamĩrĩ ĩno nĩ itũngĩtwo nĩ riboti ya kĩmako thutha wa kũhũrĩrwo riboti atĩ kũrĩ mwĩrĩ woneka ũrerete rũũĩ-inĩ rwa Thagana. Mathaa ma rũcinĩ nĩrĩo mwĩrĩ wa mwana ũmwe wonekire nĩ mũndũrũme ũmwe agĩthiĩ gũtega thamaki rũũĩ-inĩ rwa Thagana itũũra-inĩ rĩa Warĩruta wondi-inĩ ya Kĩrĩmũkũyũ Mathĩra. Naguo mwĩrĩ wa mwana ũcio ũngĩ woneka mathaa ma mĩaraho o rũũĩ-inĩ rũu thutha wa bamĩrĩ ĩno gwĩkĩra kĩo harĩ gũcaria thutha wa kuona mwĩrĩ wa mbere. Kũratuĩka mũthenya wa kiumia, Eva wa Ngui ũrĩa nĩ nyina wa ciana ici igĩrĩ aumagarire nacio mathiĩ nduka na citigana kuoneka rĩngĩ thutha wake kuoneka mũthenya wa Jumatatũ atarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩaumire na twana twake mũciĩ agĩthiĩ makĩhetũkĩra njĩra ya Thũngũma Kwara-inĩ magĩũka all the way nginya Marua ndarĩ na ciana tondũ nginya Eva mwenyewe onekanire mũthenya ũyũ ũngĩ, that is Monday morning, tukĩmũtwara thibitarĩ. Nĩ twathire brother yake who is Anthony wĩ haha nĩ athire akĩreport kwĩ borithi kwĩna ciana ciĩ missing, na kuma hĩndĩ ĩyo tũkĩanjia kũruta posters. Eva ũrĩa wĩrĩga kũhumbwo thũmbĩ ya ũthaka kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ erĩkanĩte gũkorwo na thĩna wa kũhotoma meciria kwa ihinda. Rĩu ũthuthuria wa borithi nĩ wambĩrĩirie. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kenyugo Mwaũra.